Thengio muno tugithi na mbere na ndereti rucini twina mheshimiwa Ann Nyokabi wa Gathecha kana Nyoks Murembo no wakuma kaunti ya Kiambu na ndirona andu makiuga hindi ria wari kuo no mateithirie muno ta yuthi hena mo yuthi uranjira nginya kwanja no ende nginya kugia namba ati kama please ambia Madam Nyokabi ako top Kiambu tunamtambua alitusaidia sana sisi vijana na tumueta our big sister. Haya mundu nake akauga ati etagwo Reverend Esrom Kamau aroiga mahoya ni korwo no ukorwo wigite-ini kiu kia Deputy Governor wa Kiambu etagwo Reverend Esrom Kamau ndiracithoma ta uria ciratumwo ndigwiciria kiu nikio giatumire ni kio gitumi gia Waititu kurutwo acha Waititu arutirwo ni undu wa by the tathereria mwiroreri wi haha tondu ni ararehe riri tumiario tutari twega Governor Waititu ahagurirwo niki ukona uririkane thiini wa kaunti ya Kiambu ri ahagurirwo ni MCAs motion iria marehire thiini wa bunge ri oigire ati ni kwaga gwika ati kuhuthira mbeca ciao wega ti undu wa kuria oimite acha thengio no wamucokeria kiuria giake tondu akugeragia kurehewa maundu mangi ma ati kuria Waititu oimite. Haya he mundu ngirenda kumenya etagwo Bogua na wa kuria rari arenda kumenya priority iria we ungiuga maya ni maundu maria magirwo gwikirirwo muno county-ini ya Kiambu nigetha makiria ma andu milioni 2 aria maikara kundu guku makorwo makiguneka mucokerie. Ne tuiguite andu matiganite makiuga no mende thibitari cia icokio kuringana na uria kwari ni kuga atia marenda mathibitari makorwo mena ndawa ni marenda kuona madagitari mekuo na matugirwo uria kwagiriire koguo gwiciria ona kwi governor ona yo no ikorwo priority tondu gutire kindu kivata ta andu makorwo makirigitwo wega mundu ena afya maundu maya mothe mangigainia kurehe tukiuma hau tuge atiriri haria ona ningienda kuona ona yuthi no ikuo tondu nao ni marenda gwika atia kurutwo mawira na nigetha matige gukorwo me mucii ni turabatara mundu wothe akorwo akiruta igoti niki tondu ni kuonania ni gukorwo busy na ena mawira mararuta maramurehera ciringi muhuko-ini koguo no twende muno kurora uhoro ucio wa youth na program ciao ningi atumia na biashara generally ne rutagwo othe ni athuri na atumia tuge atiriri Kiambu twi migunda minini tutire migunda iria minene tungiuga ni ta nuthu eka imwe 2 3 koguo no county government ingihota gwikira uhoro wa ngirigaca tondu muno turi andu arimi thiini wa Kiambu tungihota kuhingurirwo outlets cia gwika maundu ta horticulture ne kuga riu ta nyanya hoho indo iria tungikuria tugi exportaga nigetha tuone foreign exchange no iteithie murimi wa Kiambu nigetha akorwo ena ciringi thiini wa muhuko wake ningi mafara ni tuonete mbura ino ri githukitie kiria mafara na ni tui budget ino iroka o kilomita 4 thiini wa each ward ni gukorwo igithondekwo no twambe tuthinge marima maria meho riu haria hothe hena rami tuthondeke bara no na itithukite Kiambu tu ithukite Kenya yothe ni undu mbura Ngai ni arakimiuririe nyingi muno thengio na andu ni makena tondu boiga wira wa gucagura deputy governor ni wira wa governor ni ukumenya gucagura hau no wacira wega no wari uhoro wa urimi ndaririkana governor Nyoro ni expert maundu ni morimi koguo hau no muteithania muno mundu uria urimaga Kiambu ateithike hena mundu rauga atiriri Kamau ni ndi umwe wa beneficiaries utana wa Nyokabi ahire group ito Philadelphia ciringi ngirigana ria 20 mambiririe project ya njuki today we get more than 350,000 per year kumana na njuki icio toigire he changed our lives such that I stopped drinking alcohol and became a man and I'm now a father of 3 kids aya kawachi ihenya atia I love her so much Nyokabi ni mutongoria mwega na ni muciari wa ma nona he mundu warutire kuma thina-ini ukimahe mbeca ngiri 120 makienjia uhoro wa njuki na riu ni mona kindu but at the same time hare ungi watumaga atiriri muriega group cia county iria Nyokabi ambiriirie ni ciatwikire dormant na ni ciambiriirio na mbeca nyingi muno cia members
riu atia Lucy kuma kwa Michael Githunguri. Okay. Riu ri kwina mawira ndanjirie ona kiria ingihota kuheo na kanya ka kuhota gutungatira ri no turiukie na tuteithie ikundi icio nigetha ihote gwika atia gucoka kwi wira itarikirie na ni maundu maingi tungihota gwika ati guteithania nginya na governor nigetha o haria kiria icio cia komire tote guciriukia angikorwo ni kiria ni thendi kana githomo giteiganire ri tuhote riu kwaraniria na andu nigetha tucokie ki wira na ni ndiramenya thiini wa programs iria cigukorwo ciho cithondeketwo ni governor ri tungiruta wira ri 2022 ngai ateithia ri ona no andu manjie kuiga atiriri aca wira uthie na mbere tondu ndukoretwo na kahinda gwika atia akuruta. Thengiũ muno Archbishop Gershon Njoroge arauga high an na kuunga mkono kabisa igana kwa igana. Councillor Shege Matara wa Limuru arauga Limuru town tunakumiss tuna miss Nyoks huku Limuru town sana. Nduri wika hari andu aria mangiko makienda giti kia deputy governor wa Kiambu. Niguo Kuri na angi maragwetwo ungiuga ati horo wa aria angi maragwetwo atumia mangiko makienda gutuika deputy governor guko kwanyu. Ni ndire haha kwariria mundu ungi ni moe metemo haha moke meyariririe akire guo tondu riri o mundu eke atia oke eyarie tondu ariri kana ethe governor akimwaririe na gitumi ni giki ni wega mundu akorwo wira wake ri niguo ugutuma ki akorwo aruteire wira kana kiria ndioi niki governor angikorwo agietha ni amenya mundu ni akoragwo na ciuria cia interview akamenya ndirenda mundu hana una nona no ni ndiramenya atiriri hakwa ri ni ndiramenya thiini wa bururi wa Kenya andu aingi ni mara shuku president niki makoiga ndaramurutira wira no ndingiuga ni we utararuta wira ingiuga aria maheirwo wira tondu we wira wake ni kuheana mbeca nigetha andu mamurutire wira athurirwo president agithurwo governor agithurwo senator agithurwo women rep agithurwo mubunge na MC andu aigana tandatu mateithanie wira andu mageirwo riu hau mundu afiru ri mundu angikorwo ni arutite mbeca ciake igithie na mbere kuruta uria kwagiriire ri na andu makorwo marathurwo andu maramenya wira uria mageirwo ni kuruta na kuria mageirwo ni guthie thiini wa thirikari gwetha uteithio nigetha andu ao mateithike ri mangiremwo ri no mutinde mukiuga ni president matigakuithie president mutongoria wa bururi niguo na ni wa matara wega ari othe mathurirwo president yeho twathurire andu atandatu na o mundu ari na wira wake ndeyuria atiri Nyoks wathuritwo 2013 2017 ndwacokire ugwiciria andu a Kiambu ni gukurega makuregire kana ugwiciria wagire guthi na mbere nikina ni warugamite magire niki gugucokia andu a Kiambu gujokia tuge atiriri wagure nomination 20 ona ndieciria ni twekire nomination no riu ndiathire kuhituka hau ngiuga riu kiria tuge thiini wa Kenya ri twarora waves iria ciokaga ri ni hokire wave yari ya kuruta andu nigetha marehwo ki andu aria mageka campaign cia 2022 na nitukionete riu kiria aingi ao aria makirehirwo nigetha mahote gwikira 2022 politics nicio cia succession nicio cia gwiciria ciathire ikireha kaundu na ni ngitikira tondu bara icio ciari nyingi na twanaciona muno na ni hindi iraimika ugathie handu ukona mundu ni arugama na timu yake tondu wira wanyu wari ki na ni uraciona na maundu maingi muno nginya gatheti-ini ni urathoma nginya kundu andu meguthie gutuika andu fake magikaga fake tenders nigetha mbeca cingire ni tuge atiriri even at that time no gukorwo kwi siasa iria ciakiriho hindi iyo
ruhuho rwa gwika atia rwa kweheria this team kurehe andu angi metagwo United for Kiambu which is good na tukaiga Ngai ni mwega tondu ni wega mundu akamba kwehera andu makona ki tofauti wa aria tweheririe aria makiriho na utongoria uria ungienda gukorwo wiho na ni njugaga thengio kwi mwathani tondu ihinda riu ri na ni hotete gukorwo ngika maundu makwa maria itahotaga gwika no waigure uru otire mundu tangia kuigua uru but at the same time ni no njuge Ngai ni ahete kiheo gia kuiganira kana ku accept wena shock absorbers cia gwitiria na ninge umenye thiini wa siasa ri ngeigira ciana ciakwa ciari nini riu ni hindi riu my last born ararikia ki high school koguo ihinda riu nona riu mundu ni kahinda karia mundu atahotaga riria me cukuru riu mundu ni ahota riu gutire ona umwe itahotete gutwara through mabatithitio makahingurirwo kwa mukira na makaheo umiriri gaithi mwega kurikia turari twina ndagika igiri tuturikie haya na kai mundu ndagitua at last born yaku ni kurikia ararikia high school haya atiriri kwa ndagika imwe kioneki giaku kuri Kiambu ni kiriko ni kwenda kuona Kiambu ihana atia ingenda kuona Kiambu ina farajega tuhotete gukorwo twina facilities cithondeketwo ati mundu wothe wa Kiambu angienda guthie aheo huduma ekuheo huduma o haria aikarite mundu wothe angikorwo ni wa Kiambu tuthondekerwo thoko nigetha twethe ki market citu ingienda kuona mundu wa Kiambu wi wothe o haria aruma ati ni arahota kwirugamia family yake niro ina irio ni marahota guthomithia ciana ciao na matiri na thina hau niho ingienda muno makiria kuona andu a Kiambu haya seconds 30 tu na muda kerene kuria kiuria giki Nyox Murembo we cousin ya president Uhuru Kenyatta ithe tiguo mwitanaga wa mama kana wa tata wa tata ni kuratuika ati na Raila ni arariri uhoro ucio kuria mathiko-ini dynasty uhoro wa dynasty ndio kuuga atia ni ciugo ndiretha cia kuria kiuria giki hihi kana kwamurwo gwaku no ukorwo kuri gutheremia kana gutambia dynasty riu ingiuga atiriri mundu aheagwo wira kuringana na uhoti wake githomo giake na kuonania kana ni akoretwo na example gwito kiria mundu ndacaguraga kuria thome kuria aciaritwo gutire mundu ikagia application kuga ati ni ndirenda guciarwo kuna no ukorwo kiria ungirwo wikie ihoya ria kuria ungiciarwo ngiuga njiarwo kwa aya aini tondu wake ni mena flash na bling na maundu ta macio no gutire mundu uconokani kuria aciaritwo kuu nikuo kigumo kia mundu kiumite riu njuge atiriri tutige kurora uhoro wa dynasty na ndukuga ati ni dynasty angikorwo Nyokabi ena qualification na ena uhoti wa kuruta wira kana ena qualifications ri ukumuma wira ati tondu ni aciaritwo kwa bari ya ng'ania ni tota kuga atiriri weri tondu we ni uthomete ri ciana ciaku itikana thie cukuru ringi thiecio ti uhinga eni ati tondu ni meugitwo dynasty na githomo ni kindu kirabatara kwi mundu wothe thiini wa Kenya nima tutige kuhe iremithia kana excuses itari na kuria ire thengio ugohoro na weterere riri confirmation Thank you mwiroreri wa Inoro TV na ni ngatho muno ni gukorwo haha twina inyu rucini ruru na ni ngumuria o haria mundu ari we tukurie Kenya tukorwo twina gikeno na tutungatire Kenya itu bururi witu uria kwagiriire tondu Kenya is ours na guku ri we are not moving na tutirathama guku tukumikuria tondu ni gwitu na gwitu nikuo turi Thank you muno. Nyox Murembo. Asante. All the best. Asante sana. Terera irwa. Tawo Nyokabi wa Gathecha. Ali woman rep wa county ya Kiambu. County ina ward 60 na matora mambunge 12.
akenginyia hau ciuria ni ndoria kuringana na uhoti uria Ngai ahe na message iria mwadumira. Njoroge wa Githinji mena mutungatiri Reverend Michael Wanderi wa CFF ya Kiambu Nairobi na ni coincidence ati rucine ruo muthi andu marauma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Kamau aka ng'ethe na kindu thuire na umehemehe